mana iguru nega toinero eboru rui ha ubere todi kore abere muduri todi hare abere ayo de tu da pila todi kore abere tafadhali todi kore abere na miena ona miena ere noi karo matio i kara moeno mone i kara moeno shigomo waja siamo daravaini toko abena ru shigomo waja siamo daravaini Tonge shigamo nongoro ineshito Shatoru tago sharagia mokori Ora watoku ereira moteine Momadei mwadhani mokori vito kwamba mwadhani moteine nuo shake maeshi ramete mokori jeso neire mohere matio momadei mwadhani So I you know I can't get what the end okay. So my day, Karuge ya toka
thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mwaka ũyũ wa 2025 tũkĩririkana ũrĩa wanyarirĩkire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtuohora ithuĩ twĩho nĩgetha Ngai tũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, wĩtĩkĩre ũtungata witũ wambane hamwe na ithuĩ na ũrĩrĩki hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcoke nĩ roho wake tũthikĩrĩrie kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani, ningĩ tũnyitane ũhoro wa wega wa riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũiyũrwo nĩ wendo wake na twĩharĩ gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩagai ũtonga wa ithe witũ, tũrĩagai hamwe na roho mũtheru nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia twĩkĩte ũmwe. No rĩrĩ ũndũ ũrĩa wonanagia atĩ ũrĩa Ngai atwendire nĩ ũyũ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũrĩ ehia Kristo nĩ akuire ithenya ritũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kũhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ wa mwĩhokeku na nĩ mũthingu na gũtũkĩkĩra mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia mothe maitũ nyihĩtie tũturĩtie ithe witũ mwene wa tene tene. Ũmbi waku wothe nĩ ũninĩtwo nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ ũtothaga gũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũkirĩre tũteithie na tũrũmĩrĩre njĩra cia ma. Ngoro citũ nĩ ndituhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgetĩkĩre ũtũgatũrekererie mehia-inĩ maitũ. Ũtũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩaku gĩa kũrekerwo mehia na ũtũtue thiritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akĩrwo mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩu kĩa Mwathani atĩ nĩ atuoheire, arĩa akuũ nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega wake na ũtu wake gũtũrimanagĩra na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na inyuĩ mũtũũre nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Mwathani mwega twakũhoya ũtũkire mehia maitũ na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia mohete ngoro citũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩngĩ nĩtũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo mũhuro wa mũtharaba. Tũkĩine rĩu twekĩrwo wendo waku Jesũ nĩ mũnene. Tũrũgame rĩu twekĩrwo wendo waku nĩ mũnene. Nĩ namba cigana? Tũhe rũngĩ Rufus rũu mwekĩra Jesũ nĩ akuire nĩ ũndũ wakwa. Number 121 na 97 marĩa merũ Rufus. 121 97 Jesũ nĩ akuire nĩ ũndũ wakwa agĩtiga ũnene wake. Ũkengi wa igũrũ Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa agĩtiga ũnene wake na ũkengi wa igũrũ. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa, nĩ wakwa, nĩ wakwa. Wendo wake nĩ mũnene ũkenagia rĩrĩa ngũina. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa, yanjĩrĩire nĩ kũnyenda hurũka umelele ũkĩnge wone muoyo na ũgatũũrania na niĩ. Nĩwe wakwa, nĩwe wakwa. Wendo wake nĩ mũnene ũkenagia rĩrĩa ngũina. Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa, nĩarumirwo nĩ ũndũ wakwa.
ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Mariko 13:15 kwambĩrĩria mũhari wa thĩinĩ wa 12. Mariko mũrango nĩ wa 15 kuma mũhari wa thĩinĩ wa 12. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga mũthamaki wa Yahudi? Nao makĩgũthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcokia akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ekĩte ũru ũrĩkũ? Nao magĩkĩrũmanĩria kũgũthũka makiugaga, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato tondũ nĩendaga gũkenia kĩrĩndĩ, akĩmohorera Barnaba, akĩneana Jesũ akambwo mũtĩ igũrũ, arĩkia kũmũhũrithia na kĩboko kĩnjaga. Nao athigari makĩmũtonyia nyũmba-inĩ ĩrĩa ya gũcirĩrwo, makĩũngania mbũtũ yao yothe, makĩmũhumba nguo ndune na magĩtuma thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra, magĩitĩka kũmũgeithia atĩrĩ, ũkĩrĩ mũhoro mũthamaki wa Yahudi. Makĩmũringa mũtwe na kamũrangi na makĩmũtuĩra mata, makĩmũinamĩrĩra makĩmũturĩria ndu. Na marĩkia kũmũnyũrũria, makĩmũruta nguo ndune, makĩmũhumba nguo ciake mwene, magĩkĩmũmagaria makamwambe mũtĩ igũrũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Awa mohere tondũ matikũmenya ũrĩa megwĩka, na ũrutani nĩamendire o ũcio, nĩamendire ũro ũcio wagerire wendo wake, ona akĩmahoya. Kiugo gĩake kĩa wendo nĩ ũkirĩri. Rĩu-rĩ nĩmũkinyĩirwo nĩ ũkirĩri ũcio. Ndamwĩra atĩrĩ, kĩhandei na mũkirĩri no kĩhandei mũkĩendanaga na mũkĩrĩaga indo ciothe cianyu na thũ cianyu. Tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we o ta ũrĩa mũrũguo akirĩrĩirie arĩa mamũnyariraga, ona ithuĩ tũhe wega waku nĩguo tũhote gũkirĩria arĩa othe marĩ tũnyariraga, thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũkũhoya mũtungatĩri Nicholas ahoe nĩgetha Ngai ahe andũ ũhoro wa kwenda na gũkiranĩrĩria. Mwathani mwega na mũigua tha, twagũcokeria ngatho tondũ ũrutani ũcio twarĩkia kũigua, na thutha ona wa kũnyarirwo na gũthĩnio na gũthumbũrwo, kũhũrwo na kwambwo, mũthamaki mwega o ũkĩmenyaga biũ nĩ ũrathiĩ kũruta muoyo waku Ngai. Nona andũ Mwathani magĩgũkana na makiuga marenda kuohorerwo Barnabas, nawe ũtigwo wohetwo. Kristo wa Ngai nĩ oigire no kĩmahoera kwĩyawa, timohere nĩ amu matikũmenya ũrĩa megwĩka. Ũgĩmakirĩra na ithuĩ Mwathani tũteithie Ngai. Rĩmwe twanahĩtĩrio nĩ arĩa twendaine, rĩmwe twanahĩtĩrio nĩ arata, rĩmwe twanekwo maũndũ na iyũndũ, rĩmwe tũgakuua maũndũ na ũritũ mũno. Tũteithie Ngai gũkiranagĩrĩra. O toguo Mwathani watũruta, o toguo Mwathani watũrutire kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa wakirĩrĩirie arĩa Mwathani maugaga atĩ wambithio wambithio, nĩ wamakirĩrĩire ũkiuga atĩ mohere awa matiĩ ũrĩa megwĩka. Ona ithuĩ Mwathani arĩa matũnyariraga,
aria matuthumburaga, aria mwathani ona matumenete, aria mwathani matwikaga maundu moru, tuteithie mwathani kumakirira na kumohera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Gotire namura tata Jesu, gotire ona umwe ugihonia mirimu ya ngoro, gotire ona umwe Jesu iyo emathina maitu aretu toragia, gotire namura tata Jesu, gotire ona umwe ni kuri ugi muthingu take, gotire ona umwe mwenyihia muhoreri take, gotire ona umwe Jesu iyo emathina maitu ni aritu togoragia, gotire na muratata Jesu, gotire ona umwe ni kuri hingo totari nake, gotire ona umwe kwi hingo wendo wake ungithira, gotire ona umwe Jesu iyo emathina maitu ni aritu tongoragia, gotire namura tata Jesu, gotire ona umwe kwi mwana wana tatone Jesu, gotire ona umwe kana mwiyo wanaregwo niwe, gotire ona umwe Jesu iyo emathina maitu ni aritu tongoragia, gotire namura tata Jesu, gotire ona umwe. Tuikare thĩ tũigũ tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ, ithomo rĩa kerĩ. Murega kanitha ithomo ritu ria keri tukuriona Johana 19 kwambiria muhari wa thiini wa 23. Ithomo ritu ria keri ciakorwo ni muonete no tuthome. Nacio thigari ciarikia kwamba Jesu muti iguru, igikioya nguo ciake igicitua maringa mana, muthigari iringa rimwe, muthigari iringa riake, ona kanju nayo makimioya
na rĩrĩ kanjũ ĩyo ndĩarĩ na rutumo, yarutio igũrũ gũtumwo ĩrĩ o tama ũmwe ũgwataine mbarĩ ciothe. Tondũ ũcio magĩkĩrana atĩrĩ, nĩtũtige kũmĩtua tũcunjĩ, nĩtũtige kũmĩatũra tũmĩcukĩre mĩtĩ, tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ nayo, na nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũhingio, ũrĩa ugĩte atĩrĩ, magĩkĩgayana nguo ciake, narĩo itonyo rĩake makĩrĩcukĩra mĩtĩ. Ũguo nĩguo thigari ciekire. Na rĩrĩ, hau mũtĩ-inĩ wa Jesũ nĩ harũngiĩ nyina na mwarĩ wa nyina na nyina, Mariamu mũtumia wa Kileopa na Mariamu Mũmagidali. Nake Jesũ akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, ũcio nĩ nyũkwa. Na gwata o hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio akĩmũtwara agatũũre nake. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Kiugo kĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ agwetire mũtharabai-inĩ nĩ atĩ mũtumia nĩ ũcio mũrũguo, na kwĩ mũrutwo akĩmwĩra nĩ ũcio nyũkwa. Johana 19 mũhari wa 26. Ciugo icio cigũtũruta atĩ Kristo wa Ngai nĩ akuire mũrigo mũritũ na ruo rũnene nĩ ũndũ wa endwa ake, ona gwatuĩka atĩ nĩ kwarĩ na ruo rũnene. Rekei tũthamakagĩrwo nĩwe mĩtũrĩre-inĩ ya mũthenya o mũthenya. Ningĩ tũmenye atĩ twaikara thĩinĩ wake tũtikaga maitũ ona mũrũ wa maitũ. Ũhoro ũcio ũratũririkania ũhoro wa gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa mũrutwo ũrĩa endete Jesũ Kristo endete tiwe John, akĩmwĩra mũrutwo ũcio nĩwe nyũkwa. Na ũhoro ũcio ũgatũririkania atĩ nĩ wĩra, responsibility aheirwo ya kũrora mũtumia ũcio Mary nyina wa Jesũ o tarĩ we nyina. Na koguo Ngai atũteithie nĩgetha tũikarane na wendo na tũgĩciranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkũria Venerable Kenneth Mũnanga nĩgetha ahoe, nĩgetha akristiano maheo ũrũmwe rwega. Atuhoere nĩgetha akristiano maheo ũrũmwe mwega, ũrũmwe rwega. Tũcokeria ngatho mũno mũthenya wa goro ũũ Ngai. Ũratũririkania atĩ nĩ gũtũgũra watũgũrire, atĩ itherũ rĩarĩ kana mũthako wa gũkenia andũ. Nĩ kwĩrutĩra kwarĩ kwa ruo mũno. Nĩ wega nĩ ũguo Mwathani witũ waririe ciugo cia goro ũkĩonia arutwo atĩ mena nyina na nyina ena ciana. Na watigire families ihana ũguo Mwathani, nĩgetha o mũndũ akoyaga position yake na agatĩĩo nake agatĩĩana thĩinĩ wa family citũ. Tũkũhoya Mwathani ũiguĩre family ciothe citũ tha, na makĩria cia gakundi gaka kanini kahotire gũka. Ngai gĩthomo gĩkĩ kĩa mwanya mũno, ona arĩa tũtigire na arĩa tũhoyaga nao mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ya kiumia, twahoera family ciao Mwathani. Mwe kwĩna athuri matete kĩĩrĩgĩrĩro, ũngĩ ũkagĩa atumia matete kĩĩrĩgĩrĩro, no kwĩnyita thĩa makĩrĩraga. Ona rĩngĩ nĩ ciana ikaigua nĩ ciatigwo ciĩ ciki,
kana rĩngĩ itirĩ na mawĩra ma kũruta mathiĩ kwĩitanga. Mwathani Ngai igwatha nĩgetha o mũndũ onekage harĩa abatiĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Mũthuri akoneka ekuo na nĩararia na akĩonanagia njĩra cia kũgerwo. Tumia nake agakorwo ekuo na nĩarona ena mũthuri na ciana arĩohete na arĩa Mwathani witũ maratũrania. Eheria roho wa kũnogania gatagatĩ ka mwana na mũciari, gatagatĩ ka mũciari na mwana, ona mũthuri na mũtumia. Mwathani ũreke kũgĩe na gĩtĩo na ũiguano, bamĩrĩ citũ irũme wega, tondũ nĩwatuonereire na ũndũ wa ciugo icio cia Jesũ atĩ o mũndũ ena itĩna rĩake harĩ ũrĩa ũngĩ. Gĩtũteithie Mwathani kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio twĩna kĩĩrĩgĩrĩro, onokorwo nĩwathire no gĩtũtiga hĩndĩ ĩyo ya ruo rũnene mũno mũthenya ũyũ tũraririkana ũmũthĩ. Twahoya maũndũ macio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa gatatũ, tũkĩina rwĩmbo namba 444 344 kana 273. Ũkani inyue ehia mũke kwĩ Mwathani muone ũhoreri wake enda gũtũhe. 344 273. Ũkani inyue ehia mũke kwĩ Mwathani muone ũhoreri wake ũrĩa enda kũmũhe. Rufus, Ũkaninyu Rufus twĩkĩre rwĩmbo rũu nĩgetha andũ mahote kũina. 344 273. Ũkani inyue ehia. Ũkaninyu ya mũke kwĩ Mwathani muone ũhoreri wake endete kũmũhe. Mwĩtĩkiei, mwĩtĩkiei, mwĩtĩkiei rĩ. Nĩ mũkũri, nĩ mũkũri
Luka 13 kwambĩrĩria mwari wa 32. Na nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranirio hamwe nake makoragwo, na makinya handũ hetagwo Kĩburi, hau nĩho mamwambire mũtĩ igũrũ. Nao acio ageri ngero, ũmwe guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩkĩarũgamĩte o kĩroreire. Anene o nao makĩmũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ, nĩakĩhonokie we mwene, angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai ũrĩa wake mũthure. Athigari nao makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩa we, makĩmũtwarĩra thiki, makĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũthamaki wa Ayahudi wĩhonokie. Nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero macurĩtio mũtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩ, anga o na Ngai ndũngĩmwĩtigĩra kuona atĩ we o nawe no ũtuĩrwo ituĩro o take? Na ithuĩ-rĩ, nĩ kĩhoto tũtuĩrwo nake, amu nĩ kũrĩhio tũkarĩhio maũndũ marĩa twaneka. No mũndũ ũyũ-rĩ, ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Nake akiuga atĩrĩ, Jesũ, ĩtĩkĩra ũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa gatatũ tũkũrĩ. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Kiugo kĩnene nĩ gĩkĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Naguo ũrutani wa kiugo gĩkĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩa muoyo wa tene tene kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkwĩrira mehia make. Ehia matikonwo ho ikenero-inĩ, na matikaheo ehia matigakorwo ikenero-inĩ, na matigathwo na hinya atĩ nĩguo merire nĩguo magĩe na muoyo wa tene tene. Tiga meririre o ta ũrĩa mũici ũcio eririre arĩkia kũmenya we nĩ mwĩhia, na akĩona onyitĩtwo nĩ ũndũ wake, nake akĩamũkĩra muoyo wa tene tene. Rĩu-rĩ, nĩ haku we mwene wĩrire ũheo muoyo wa tene tene o ta ũguo mũici ũcio eririre. Tũkũria wa Thiong'o etĩkĩre kũhoya nĩgetha andũ maheo hinya na magĩe kuohorwo mahote kwerira. Nĩtũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani na gũgũcokeria ngatho Gatũrũme ka Ngai nĩ ũndũ wa wega waku, na tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mũthingu na ũrĩ wa kwĩhokeka Ngai. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehe na gakundi gaka kanini tu warehe mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũneane ona arĩa matanoka moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha tũhorithio maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũhĩngĩca, marĩa mangĩgiria tũthiĩ rũmwe nawe Mwathani, ona marĩa mangĩgiria twaranĩrie nawe Gatũrũme ka Ngai. Na weka ũguo ngumo cigĩtĩo nĩ gĩaku, nakĩo kĩrathimo mũthamaki wa thayũ twĩgwatĩre gĩtuĩke nĩ gitũ. Nĩ tũgũkena mũno mũno Mwathani
twaririkana atä mehia maitå mothe nä wo tå kuwä na må thenya wa ũmũthĩ thaa kenda ĩkĩrĩkia gũkinya na magĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩkwatũkana na gũtirĩ mũndũ wothe ũtagĩrwo nĩ gwĩtwara mbere yaku na nĩgetha mwathani mahinda-inĩ ma mega na ma goro tũraririkana ũndũ ũyũ Jehova Ngai ĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa ngoro citũ tũkorwo twĩna wĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho maku tũkĩohorithio maũndũ-inĩ matiganĩte ona tũkĩohorithio maũndũ-inĩ Ngai ithe witũ matu-inĩ ma ndwari nĩ tondũ Saitani ehotorete nĩgetha ahĩtithio na arĩa mũre kũngĩhoteka na ithuĩ twarũgama twoiga atĩrĩ gakundi gaka kani mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũikara thĩinĩ wa mũbango waku Ngai nawe wĩikare thĩinĩ witũ gatũrũme ka Ngai nĩ ũndũ waikara thĩinĩ witũ Mwathani maandĩko maku matheru maratwĩra ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka gwĩtwo tũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka gwĩtwo ciana ciaku nawe ndũgaconoka gwĩtwo Ngai witũ Mwathani gĩtuohorithie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ na nĩgetha tũhote gũgũkuhĩrĩria na ũcoke gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hamwe nawe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwega nĩ twahoya. Kare mage koraya hau jayai tora ne omwada ni otene apirwa motene ne omwada ni otene apirwa Kame ni gotuhanake natukure nadakame ni gotuhanake natukure nadakame ni gotuhanake gutire ogetigawe waguturira nowe wiki wahotire tondo akwage wiki wahotire tondo akwagira nowe wiki wahotire tondo akwagira niatwendete muno muno na ithuĩ nĩ tũmwende tũmwĩtĩkĩre ti-itherũ tũtuĩke ake tũmwendekie na tũmwĩke ake we tũtwĩtĩkie na twagere tũtuĩke ake we. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩana thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 na twambĩrĩria hau mĩhari wa 21 nginya 32. Mariko 15 twambĩrĩria hau kamũhari ga thĩinĩ ga 21 nginya 32. Na makĩnyita mũndũ wahĩtũkagĩra oimĩte na mũgũnda-inĩ wetagwo Simon ũrĩa Mũkurene na nĩwe ũrĩa wa Alexandero
na Rufus na Rufusi makemo nyita athie nao amakuire muti wake wa kwambiru makemonyita handu haria hetagwo Gorogotha naguo oguo ugitaurwo ni atiri handu ha kiburi makemunengere ndibei itukanitio na manemane na ndamukire magikimwamba muti iguru na makigayana nguo ciake na gucicukira miti mamenye iria o mundu egutwara na kwari thaa ithatu na makimwamba muti iguru nario irwa riandikitwo undu uria athitakiirwo rikikirwo hau iguru riake atiri muthamaki wa Yahudi na makiamba atunyani eri muti iguru umwe na hamwe nake umwe mwena wake wa urio na uria ungi mwena wake wa umotho naguo uhoro ukihingio uria wandikitwo atiri nake ni ataranirio hamwe na aria agarari watho na andu aria mahitukaga ni mamurumaga makiinagia mitwe yao makiugaga we utharagia hekaru kamiaka na mithenya itatu ndukihonokia ume muti iguru athinjeri Ngai aria anene nao undu umwe makamunyururagia o ene mena andiki marua makiugaga atiri ni ahonokagia andu angi ndakihonokia ndangihota kwihonokia we mwene Kristo uyu muthamaki wa Israeli ta ni akiume riu muti-ini niguo tuone na twitikie aria mambitwo miti iguru hamwe nake makimuruma onao giki nikio kiugo kia Ngai kiugo giake gia kana nie ni nyotie thini wa Johana 19 muhari wa 28 kiu nikio kiugo giake gia kana haria mutharabai-ini na uhoro uyu uraturuta ati muhonokia ni aiguithirio ruo mwiri-ini wake matihia maria atihirio matumire agie na ruo runene mundu utari na ucuke agicirithio mbere ya Pilato na akihurwo na marigiririo agikuira mutharaba o nginyagia Kaivari haria ambirwo na akihurirwo micumari iguru wa muti ucio mukiranie ni undu waku na wakwa riu hihi ugukiuga atia ni undu wa gikuo kia Jesu ucio wambithirio mutharabai-ini tukuria lelida wa Kemere ahoye Ngai ni undu wa gikuo kia Jesu na wendo wa mutharaba cokia ngatho kwi Mwathani ni undu wa gikuo na wendo wa mutharaba. Thank you Mwathani ni undu wa gutwenda twariehia Ngai ithe witu no ni undu wa tha ciaku ni watukwira mutharabai-ini na nigetha mehia maitu mothe mathambio. Ngai ithe witu ni tukunyururitie ona ni twagite gukua mutharaba o toria wagiriire twahoya Ngai ithe witu toria Jesu witu wa ukuire kinya haria ha kwambirwo Mwathani ututeithie tutikananyihanyihie mitharaba itu tondu uria twendete tuteithie Ngai ithe witu gugiikaranagia na andu aria wega andu aria angi wega tondu no njira imwe ya kwaga gukuhihia mitharaba tuteithie Mwathani gukwendaga na gugutiaga na gugucaragia gukumatha na hinya Ngai ithe witu tondu no njira imwe ya kwaga gukuhihia mitharaba itu o kinya riria turikinya Calvary Mwathani mwega turi na uhotani waku Mwathani mwega tuiguire tha reke Ngai ithe witu tuthiage na mataro maku
ona ũgĩtuonagĩrĩria njĩra Jehova, na nĩgetha tũriuga ta mũnene wa thigari na kaĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai gĩtwaranage na ithuĩ Mwathani no twĩkĩrage hinya, na nĩgetha watũhotanĩra Ngai ithe witũ magerio-inĩ toguo we wahotanire tũriugaga, na kaĩ ti itherũ nĩ tũrĩ na mũhonokia witũ, na kaĩ ti itherũ Baba mwega nĩ tũrĩ na ũrĩa watũkuĩrĩire, na kaĩ ti itherũ Mwathani nĩ harĩ na ũrĩa wanyũrũririo. Ngai ithe witũ gũgĩthiĩ mũtharaba-inĩ ti njĩra hũthũ, nĩ njĩra Mwathani ĩkĩrĩ nditũ, nĩ ĩrabatara twĩime maũndũ ma gũkũ thĩ, tũgũturĩrie ndu Ngai ithe witũ na tũkwambararie tũkũrĩrĩre Jehova, na tondũ nakuo gũtũ gwaku gũtikĩrĩ njika nĩ ũrĩ iguaga. Mwathani mwega, gĩkuũ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa mũtharaba nĩ ũtuĩkĩte wa kũhotana, na ithuĩ twahoya twĩ ta ndungata ciaku ũgĩtũteithie gũtũhotanĩra Jehova wa Isiraeli. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ maandĩko nĩ maandĩkagwo manene ma kũigĩrĩrwo igenyo, no we Mwathani nĩwe warĩ mũthamaki wa Ayahudi, no gũtũũra wĩ mũthamaki witũ tene na tene, na nĩwe tũgũgĩtũũrĩra. Gĩtũteithie rĩu Baba, na nĩgetha tũkue mũtharaba tũtekũũnyihanyihia. Naguo ũndũ ũcio Ngai ithe witũ rĩu no ũkire nĩgetha ũtwĩkĩre hinya, na nĩgetha Mwathani ũtwĩke wega na ũtũririkanage hĩndĩ ciothe rĩrĩa twahana ta tũkwerereka na tũkũgũithio nĩ thũ, ũkaga rĩu Mwathani mwega ũgatũnyitĩrĩra na ũgatũrũgamia wega. Nĩ tũgũkwĩrirĩria mũno ma nĩ ũndũ wa ciĩko cia tha icio watwĩkire wa gwĩka, na nĩgetha tũkona muoyo. Twarana na ithuĩ Ngai ithe witũ gwata rĩu kinya tene na tene, Mwathani ũgĩtũthikagĩrĩria wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. twekĩrwo ũkaihamũrĩre mũke muone Mwathani, ũkaihamũrĩre mũke muone Mwathani, mũigue kĩeha na mũrĩre Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, muona agĩthĩnio ũguo kaĩ mũkwaga maithori, ikwai agĩthirĩkio Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, rĩu nĩ tũoe thanjigũ ningĩ tũrĩre maithori, tũgerie rĩu kwĩrirama Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, waganu wĩna wĩtĩkio ti-itherũ nocio Judasi nĩ tũkamũragithirie Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, rĩu nĩ tũhoe na thayĩnjo ningĩ tũrĩũra nĩ ũndũ ũngĩ, o tuoni-inĩ wendo wake Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, rĩu nĩ tũhoe na thayĩnjo ningĩ tũrĩe maithori, tũgerie rĩu kwĩrirama Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ, Jesũ nĩ nyĩwi aikũrĩrĩire mũkũmũhũra nĩ ũndũ kĩ, o tuonire nĩ wendo wake Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Ithomo ritũ rĩa gatano tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 23, Luka 23 kwambĩrĩria mũhari wa 44 nginya mũhari wa 25. Na rĩrĩ, thaa thita ũtheri wa riũa ũkĩhumbĩrwo, naguo bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma kinya thaa 9, nakĩo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. kũrĩ Mwathani. Nake Jesũ akĩana mũgambo mũnene akiuga atĩ, arĩ awa nĩ ndanegereria roho wakwa moko-inĩ maku,
ũrutani. Mwathani Jesu Kristo nĩamenyete we kũiga moko-inĩ ma ithe Ngai, nĩaheanĩire wendo wa ithe wĩkĩke o rĩrĩa arĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, one hau mũtharaba-inĩ. Na ningĩ rĩrĩa arĩ mũkuru-inĩ wa gĩkuũ nĩaigire mwĩhoko wake harĩ Ngai na akiuga, roho wakwa nĩndaũneana moko-inĩ maku Ngai. Rĩu-rĩ nĩwĩtĩkĩrĩte o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩrire kwĩheana moko-inĩ ma Ngai waku biũ. Tũrie Bwana gĩthenya nĩgetha hoe Ngai nĩgetha ahe andũ hinya wa kũhota kwĩheana kũrĩ we. Bwana gĩthenya hoe nĩgetha andũ mahote kwĩheana kũrĩ Ngai o ta ũguo Jesu we mwene eheanire. Tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtũkũgatha nĩtũgũcokeria ngatho tũgĩkwĩraga wĩ wa tha nyingĩ na wĩ mwega. We watũheire mũrũguo Jesu Kristo oke nĩgetha tũkuĩre nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ aku othe Mwathani, o harĩa hothe thĩ ĩno yothe marĩ, ũmaheage hinya wa gũtooria, nĩ tondũ mũcukani nĩatindaga agĩcangacanga agĩcaria gĩa gũtambura. Na mahoera hinya Mwathani Ngai ithe itũ mwene hinya wothe, ũtũheage kĩrathimo gĩaku kĩa matu-inĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ tũrĩ gũkũ thĩ, ona rĩrĩa tũrĩũkaga gwaku Mwathani o ihinda rĩa mũndũ rĩakinya, Mwathani tũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Twakũhoya hinya na thayũ iria itangĩmenyeka nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũrĩa itariĩ, tiga we na mũrũguo Jesu na Roho Mũtheru, ũgĩtũheage irathimo ona mĩciĩ-inĩ, ũtwĩkage maũndũ mega. Twakĩneana moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo mũgathe Jesu Kristo ũcio Mwathani witũ. Amen. Tũgũcoka rũgama na igũrũ twekĩrĩrwo nĩgetha tũhote kwĩharĩria gũthoma ithomo rĩa gatandatũ. Ndĩ mwĩhia ona wanyona. Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ ndotĩkaga ũũru, niĩ ndotĩkaga ũũru, ndĩratũire nduma
cia shaitani ciothe, indo cia shaitani ciothe, unjiare ringi Baba, njikira Roho Mutheru arerage ngoro yakwa, na unjikire hinya mweru, na unjikire hinya mweru. Tuikare thĩ twĩgũtũgĩthoma ithomo rĩa gatandatũ. Ithomo rĩa gatandatũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 33. Mariko 15 kwambĩrĩria mũhari wa 33. Na rĩrĩ, thaa thita cia mũthenya ciakinya, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma kinya thaa 9. Nacio thaa 9 ciakinya, Jesu akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩrĩ, Eloi, Eloi lama sabakithani. Naguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Nao andũ amwe arĩa marũgamĩte hau makiuga atĩrĩ, ta iguai agĩta Elija. Nake ũmwe wao agĩteng'era, agĩtobokia thibũnji ndibei-inĩ ngagatu, akĩmĩthecerera kamũrangi-inĩ, akĩmũkundithia, akiuga atĩrĩrĩ, ta rekei tuone kana Elija nĩ egũka kũmũcurũria. Nake Jesu akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, agĩcoka akĩhũmũka na hinya mũno agĩtuĩkana. Hĩndĩ ĩyo gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũkana maita merĩ kuma igũrũ nginya thĩ. Nake Mũroma mũnene wa thigari 100 warũgamĩte hau ona ũrĩa atuĩkana, akiuga atĩrĩ, ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Mwathani. Nakĩo kiugo gĩa gatandatũ kĩrĩa Jesu agwĩtire hau mũtharaba-inĩ nĩ gĩkĩ: Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Eloi, Eloi lama sabakithani. Rwarĩ ruo rwa ngoro kũrĩ Jesu Kristo, na nĩ rwamũingĩhĩire mũno, na nĩ ruo o hamwe nginya rwa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ atwehereire thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngai Ithe witũ, ona nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa, nĩgetha niĩ nawe tũiguithanio na Ngai na ũndũ wa Jesu gũkua mehia maitũ igũrũ wa mũtharaba. Rĩu wahota kuga atĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa, na rĩu nĩ ndetĩkia Mwathani ahonokie. Nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩrĩ rĩa gwĩciria ũhoro wa gĩkuũ gĩake kĩa goro mũno, na atĩ mehia makwa na mehia maku nĩmo matũmire Jesu ambwo mũtharaba-inĩ. Na rĩmwe nĩ twagaga kuona ruo rwa mehia, na rĩrĩa waga kuona ruo rwa mehia ndũngĩhota kwĩrira na ndũngĩhota kwĩhera, na ũgatũra ũthĩnĩkaga. Koguo nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha andũ maigue ruo rwa mehia mao, nĩguo mahote gũkaĩra Ngai amahonokie. Mwathani mwega na mũiguani, rĩmwe nĩ tũkũraihagĩrĩria mũno mũno na tũgeka maũndũ matagĩrĩire, maũndũ mangĩtũma tũkwambithie mũtharaba-inĩ o rĩngĩ, tondũ wa kwaga kũigua ruo rwa mehia marĩa twĩkaga, mehia marĩa matũmaga ona twĩgĩrĩre marakara maku. No ihinda ta rĩrĩ Mwathani tũraririkana gĩkuũ gĩaku kĩa bata mũno,
kunyaririka na guthinika gwaku kunene muno muno. Rocio raturirikania ithuĩ ta Kristiano aria Mwathani warĩhĩire thirĩ wa mehia, tukaiguaga ruo rwa mehia maitũ, nĩguo tũhote gũgũkaĩra na nĩgetha ũtũhonokie. Rĩmwe twagaga kũhonokio tondũ tũtiratambũra mehia marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno na gwĩciria na kuona, na rĩmwe Mwathani tũgathĩnĩka na tũgatangĩka twĩ mehia-inĩ macio na twĩ mathĩna-inĩ macio, no kaga kũigua mahoya maitũ. Twakĩhoya Mwathani tondũ maandĩko nĩ matwĩrĩte tũngiuga atĩ tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Na ta Mũkristiano tũtũragio nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrira, na mũndũ ndangĩhota kwĩrira atekũigua ruo rwa mehia. Tũteithie Mwathani, tũteithie Mwathani, nĩgetha Mwathani twaigua ruo rũu rwa mehia tũkahota gũgũkaĩra, nawe gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ũgatũigua ona gũtũhera mehia macio na ũgatũhonokia. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama rĩngĩ na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũigue ithomo ritũ rĩa mũgwanja. Thakame ya Mwathani nĩ ya goro mũno, ya gũtheria mehia ma ũrĩa wĩrirĩte. Ya Mwathani nĩyo ya goro mũno, ya gũtheragia mehia ma ũrĩa wĩrirĩte. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yagũrire, na ĩgĩtheria mũno nyume mehia-inĩ mothe. Thĩinĩ wa thakame ĩyo hena muoyo wa tene, mũndũ ũrĩa ũkũmĩhoka ena muoyo ũcio mũna. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yagũrire. Thakame theria mehia nyume mehia-inĩ mothe. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩwe watũkwĩrĩire, na gĩtĩa thakame yake theragia mehia. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yagũrire, na ĩgĩtheria mehia nyume mehia-inĩ mothe. Jesũ akua nĩ ariũkire na agĩthiĩ atigire oiga, nĩngatũma mũteithia nĩwe Roho Mũtheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yagũrire, na ĩgĩtheria mehia nyume mehia-inĩ mothe. Kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩkĩo Roho Mũtheru, ũrĩa wokire thĩ ĩno gũtongoragia theru. Thakame nĩngũmĩenda wĩna nĩyo yagũrire, na ĩgĩtheria mũno mehia-inĩ mothe. Narĩa ithomo rĩa mũgwanja tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 na tũkwambĩrĩria 51. Mathayo 27 starting from 51. Na atĩrĩ, gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ, nayo thĩ ĩgĩthingitha, nacio ndwaro cia mahiga igĩatũka, nacio mbĩrĩra ikĩhingũka, na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio. Nake Jesũ arĩkia kũriũka
makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa rĩtheru makiumĩrĩra andũ aingĩ. Nake mũnene ũrĩa wa thigari 100 na andũ arĩa marĩ nake makĩrorera Jesũ. Rĩrĩa monire gĩthingithia kĩu gĩa thĩ na maũndũ marĩa mekĩkĩte, magĩkĩmaka mũno makiuga, kaĩ ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai? Na nĩ harĩ atumia aingĩ meroragĩra marĩ haraya arĩa marũmĩrĩire Jesũ moimĩte Galili makĩmũtungatagĩra. Nao amwe nĩ a Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi. Na hwaĩ-inĩ wakinya-rĩ, hagĩũka mũndũ warĩ gĩtonga wa itũũra rĩa Arimathea wetagwo Jusufu, nake we mwene arĩ mũrutwo wa Jesũ. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Pilato akĩhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ. Hĩndĩ ĩyo Pilato agĩathana atĩ ũkaneanwo. Nake Jusufu agĩkua mwĩrĩ akĩũthaya na matama mũtheru wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra-inĩ yake njerũ ĩrĩa enjithĩtie rwaro-inĩ rwa ihiga ta mungu, na agĩkĩgaragaria mũromo wa mbĩrĩra ĩyo ihiga rĩnene agĩthiĩra. Nake Mariamu Mũmagidali arĩ ho, ona Mariamu ũrĩa ũngĩ, maikaire thĩ mang'etheire mbĩrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Nake Jesũ arĩkia gũkunda thiki ũcio akiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka. Akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Ũrutani. Kiugo kĩa ũhotani, mehia makĩhotwo. Gĩkuũ gĩgĩtoria wĩra mũgima ũkĩhinga igũrũ rĩa mũraraba. Gatũrũme ka Ngai gagĩitwo thakame yako, agĩtuĩka igongona rĩmwe rĩa kũigana nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe. Ningĩ agĩkua nĩ ũndũ wa andũ othe, nĩgetha andũ othe arĩa me muoyo matigacoke gwĩtũũria o ene, no matũũrage nĩ ũndũ wake ũcio wakuire nĩ ũndũ wao. Ningĩ Jesũ oigire atĩ ũhoro nĩ warĩka, mehia makĩhotwo. Rĩu-rĩ, wĩna ũira wa kũrekerwo mehia maku. Akorwo ndwarekerwo-rĩ, thiĩ kũrĩ Jesũ ũtherio mehia maku. Gucagia Jesũ, gucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigagĩkwĩhia nduĩke o tawe, ndigagĩkwĩhia nduĩke o tawe. Kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige ndirĩ hinya, na niĩ ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Tũgĩthiĩ kũhoeria o rĩu, tũkũhoya reke o mũndũ ecũranie mũtũũrĩre-inĩ wake ũrĩa atũũraga igũrũ rĩa wĩtĩkio, nĩgetha rĩu tũgũkũngũĩra mũthenya mũnene wa gũkua kwa Kristo Jesũ. Gĩkuũ kĩa Jesũ gĩtuĩke hinya na ũhotani wa gũtooria mehia maitũ o mũndũ rita rĩake. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũrore na tha ciaku rũciaro rwaku rũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo etĩkĩre kũnyarirwo na kũneanwo kwĩ moko ma andũ aganu nĩ ũndũ waru. Ningĩ agĩtĩkĩra kũnyarirwo
mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waruo, no rĩu nĩ atũire na agathamaka hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hĩndĩ na hĩndĩ. Amen. Tũkũina rwĩmbo rwa kũinia tuĩria ngoro yakwa thĩinĩ ya ihinda rĩa o mũndũ kwĩtuĩria mũtũũrĩre wake, na ihinda rĩtuĩke nĩ ihinda rĩa gũtũma o mũndũ akuhĩrĩrie kũrĩ Ngai wake, nĩ ũndũ Ngai ũcio atũririkanĩtie na agatũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane gĩkũnyarirwo gwake, nĩ ũndũ ndendete tũkora. Tũhe o rwĩmbo nduĩria ngoro yakwa, kana o rwĩmbo rũngĩ rwaku tũngĩina rwa kwĩnyihia, na mũndũ o mũndũ witũ eitũrũre na athiĩ mbere ya Ngai ethaithanĩrĩre, tondũ Ngai ũcio nĩguo arenda. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka o rĩu mwana waku kũna, waganu wakwa ũtherie na thakame yaku, menyage atĩ wĩna hinya gũtoria Shaitani, njikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku, nĩyo njega na ya hinya, ningĩ nĩ ya thayũ. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, menye ndirĩ hinya, Jesu nowe ũngĩhota kũhotanagĩra. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ũmĩtheragie rĩ, ĩtuĩke tawa wa Jesu wa gũtherera andũ, tũma arĩa me nduma-inĩ macarie ũtheri, na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũmatware igũrũ. Gũtũrathima ithuothe, andũ othe nĩtũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ, Ngai hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya. Nĩ ngwenda o ũmwe witũ athiĩ mbere ya Ngai ũgĩcũrania wendo wa Kristo akuire nĩ tondũ witũ, ũgĩcira wendo wa mũtharaba igũrũ rĩa ũmwe witũ, ũgĩciria maũndũ marĩa mothe arekwo nĩ tondũ wakwa nawe, ithuĩ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkua no agĩkua ithenya ritũ, agĩkua mehia ma o ũmwe witũ. Gĩkuũ kĩarĩ kĩa ruo rũnene mũno mũno, hau mũtharaba-inĩ akĩnyarirĩka nĩ tondũ wa mehia makwa nawe, nĩgetha ithuĩ tũgatuĩka a gũkũũrwo. Na koguo rĩrĩa twĩ gĩikaro gĩkĩ tũkĩririkana ũhoro wa wendo ũcio, nĩ wega toguo tũgũthiaga na mbere na mahoya tũkĩhoyaga
uhoro wa kuigua ruo rwa mehia maitu nigetha tuhote gukaira Ngai witu. Utangiigua ruo rwa mehia maria waneka na kuona na kuigua ndungihota gukaira Ngai, na hindi yo ukwaga gukaira Ngai noguo nake atekukuhingiria mabataro maku. Na koguo ihinda riri twicuranie uhoro wa wendo munene kuri ithuothe, wendo wa Ngai agituma murwe wake wa mumwe nigetha we na nie tukona muoyo ucio wa tene na tene. Wendo wake ni ithuothe tutikae kura, ithuothe tuhote kuhoera mehia maitu, ithuothe tuhote gukiranira mundu na uria ungi, ithuothe tuhote gukua mitharaba itu ya kwambirwo nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Imbere ya Ngai ugiciranio uhoro wa ihinda riri nigetha ihinda riri ritigakuhitukio ro uguo utekumenya gitumi kia ihinda ta riri. Ni ihinda ria goro muno. Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Yesu aliyavumilia. Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Yesu aliyavumilia. Alipofika msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Na saa 9 ilipofika Yesu alikata roho, mara nuru ikatoweka, kukawa na giza nene. Na saa 9 ilipofika Yesu alikata roho, mara nuru ikatoweka, kukawa na giza nene. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru siku hii, ikiwa ni siku ya dhiki kali, siku ya taabu nyingi, siku ambaye uliteseka, shida nyingi, siku ambaye ina machungu kwako, siku ambaye kwako wewe mwenyewe unayapitia mengi. Kwa kweli ni siku ambaye hungeitamani, lakini kwetu sisi ni Jumaa njema kwa sababu wokovu tuliupata. Kuri ithuĩ tumĩtaga Jumaa njega nĩ tondũ nĩguo Mwathani watũkũũrire na thakame ya goro. Kũgerera gĩkuũ gĩaku Mwathani ũgĩtũhonokia, kũgerera thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai ũgĩtũkũũra kuma mehia-inĩ, kũgerera kũnyarirĩka na kũhũrwo na iboko ona gũthecwo na itimũ Mwathani mwega, nigetha gutikanae kugĩa ona ũmwe ũkora. Toguo Mwathani ũratũririkania wendo mũnene Ngai igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa weyũmbĩire na mũhiano waku kĩũmbe, nigetha ndakanae kũra, no makĩria akona muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio wa kwĩruta muoyo nĩ kĩonereria kĩnene kũrĩ ithuĩ, wendo munene Ngai utwendete naguo. Turakwambararia na tugakũgoca mũthamaki mwega. Mwathani nĩ tũkũigua ruo rwa mehia maitũ macio Mwathani matũmire wambo mũtharaba-inĩ. Ũtũteithie kwĩrira, ũtũteithie kwĩrira, ũtũteithie kwĩrira, nigetha Mwathani ũtoguo werire mũici ũrĩa wambanĩirwo nake atĩ tĩkia ũmũthĩ
nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga ikenero-inĩ. Mwathani twahoya atĩ mũthenya wa mĩthenya tũgataranĩrio hamwe nawe, tũgatũrania hamwe nawe, tũgaikarania hamwe nawe kũrĩa atheru Mwathani mathiaga, tũkĩgoca watheru, tũkiugaga wĩ mũtheru wĩ mũtheru, tũgĩtũrania hamwe na araika nawe. Mwathani twahoya atĩ mũciĩ ũcio mwega tũgakorwo ho, gĩtũteithie Ngai, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ mehia, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ ũhoro wa kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ, tũriganĩrwo nĩ ũhoro wa muoyo wa tene na tene. Tũteithie Ngai, tũteithie Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkũrane maya na tũmenye gĩtũmi gĩaku Mwathani gũka mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha ũkue ithuĩ tũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Twakwambararia na twakũgoca Mwathani nĩ tondũ wa ciugo cia goro mũno iria wagwetire hau mũtharaba-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ciugo Mwathani tweruta o kĩmwe gwa kĩmwe, mũthamaki mwega, na makĩria Mwathani kĩrĩa warĩkĩrĩirie nakĩo atĩ ũhoro wothe nĩ wathira, mehia maitũ makĩrĩhwo na thakame ya gatũrũme, mĩrimũ itũ ĩkĩhonio kũgerera thakame yaku Ngai ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Mwathani mang'ũki mothe Mwathani tũkĩehererio kũgerera Mwathani ciugo icio wagwetire hau mũtharaba-inĩ, atĩ mothe nĩ mathira, ũhoro wothe nĩ wathira, mĩrimũ yothe nĩ yathira, mathirĩ ma mehia nĩ twoheirwo. Twakũgatha Ngai na twakwambararia, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtuohora, nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũhonia, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wendo waku igũrũ rĩa ithuĩ Mwathani twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Na rĩu Mwathani tũgĩũka kũrĩkĩrĩria Mwathani, ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twarĩrie na kiugo gĩaku Ngai, thiĩ na mbere gũtũmĩrĩria, thiĩ na mbere Mwathani gũtwĩka wega na makĩria gũtũrathima. Maya twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o wegi no mũrugu ũcio Jesu Kristo wambirwo mũtharaba-inĩ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Twendete o nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩ athĩni, ũiye akĩũragwo tondũ wa niĩ na wena nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werĩra akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesu narĩa kũreme ndugu mũno, we nĩamatongagio ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi no o kĩrĩa magaga we akamahe. Jesu tene andũ arathime, no andũ aku ũita rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwenda, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ tũkorwo twĩho mwaka ũyũ, ũka kũririkana gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai aromwĩka wega inyuĩ mũkire na muona atĩ nĩ mwarĩ gũka, ti atĩ nĩ kwaga mũkwagĩte kũngĩrũ mũngĩthiĩ, no nĩ muonire wega tũke tũnyitanĩre ũtungata ũyũ wa kwĩririkania makinya marĩa Mwathani witũ Jesu Kristo athire, na
na nigetha atugwirire muoyo atuhe uhoro wa kihonoko gia tene tene. Ngai aromwika wega na mũrathima muigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire na mũtũge ona harĩa hatigarĩte. Ngai no egũtũtongoria tuheo rwĩmbo nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai gĩa gũkindĩra maũndũ mau twaiga. Tũrũgame na igũrũ tuheo rwĩmbo. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩekũnjĩta harĩ we atherie ngoro nĩngũkamũcu njũke harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yake ngũkanĩo mũmocu hinya waku harĩ we theria ngoro yakwa rĩu na thakame yake. Tugetĩkĩrĩka gũtonya mũtĩ-inĩ wa muoyo. Tũkoragwo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Na thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania makinya mau wakinyire na ciugo icio mũgwanja oigire cia mũtharaba-inĩ iria itũririkanagia wendo mũnene kũrĩ ithuĩ ũrĩa watwendire naguo. Na ũrĩa werutire Ngai na Jesũ na ũkĩhingia uge ũrĩa watũmĩte ũke. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgakũngũĩra hinya na ũhoti ũrĩa wokĩte kũruta gũkũ thĩ nĩgetha mũndũ agetĩkĩrĩka mũtĩ-inĩ wa muoyo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Tũkũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikarĩtie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na kũndirikania atĩ no mwĩhokeku ndatũra ndĩmwĩhokete nginya ndagĩka ya mũthia. Akĩrĩ mwega Ngai ũcio nĩ ahonoketie ngoro yakwa ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũmwe wa goro thĩinĩ wa kalenda ya Ũkristiano tondũ nĩwe tũririkanagia climax kana ũrĩa Mwathani okĩte gwĩka nigetha oke acokie mũndũ ngwatanĩro-inĩ yake na Ngai. Rĩrĩa Ngai ombire mũndũ amũmbĩte nigetha matũre me ngwatanĩro no nĩ ũndũ wa mehia ma aciari aitũ a mbere mũndũ akĩingatwo mũgũnda-inĩ nĩ ũndũ nĩ akararirie nake akuona hinya wa Ngai nake akũriganĩrwo atĩ nĩ matũranagia na Ngai. Rĩrĩa ahenio nĩ Shaitani akĩrwo atĩ Ngai amerie matikane mũtĩ ũcio matunda ma mũtĩ ũcio mũgũnda wa gatagatĩ matikahanake. Makĩriganĩrwo mahane na Ngai ũrĩa wamaceragĩra na kuma hĩndĩ ĩyo makĩmenya atĩ marĩ njaga makĩhitha. No Ngai nĩ amoimũrĩire tondũ no na wendo onokorwo no maingatirwo mũgũnda-inĩ Ngai nĩ atũrire erirĩte ũrĩa agacokia mũndũ wake ngwatanĩro na akĩreha nabii nĩgetha moke mere andũ ũhoro ũcio. Na nĩtũririkanagio nĩ mbuku ya Ngai ciana cia Isiraeli thutha wa ng'aragu ĩrĩa yagĩire kwao mathiĩ Misiri kũrĩa matũrire. Jusufu atuĩka arĩ mũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu akuire nĩ macokire makĩrĩrĩra Ngai tondũ nĩ marutithagio mawĩra maritũ mũno na Ngai akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na aciari ao a mbere na agĩtũma Musa nĩgetha akarute andũ acio. Kũrĩ maũndũ marĩa Musa ekire maingĩ no kĩama kĩrĩa gĩekĩkire gĩatũmire ciana cia Isiraeli irekio nĩ atĩ rĩrĩa merirwo mũthenya wa Bathaka ya gĩathĩ kĩa Mwathani makĩririkanio marĩe nyama na bakĩrwo thakame maciĩkĩre mĩrango-inĩ nĩgetha mũraika oka ona thakame mũrango ũcio wothe ũkora thakame mwana wa ciana ciaku ikahonokio. Nayo thakame no ĩgũtũririkania ona hĩndĩ ĩno Jesũ nake egũka kwamba mũtĩ igũrũ yarĩ o hĩndĩ ya Bathaka o teyo ya kũririkana ũrĩa mekaga na atĩ Jesũ rĩu agĩtuĩka igongona
akĩagũtuĩka nyamũ iria ciarutagwo hĩndĩ ĩyo ya maciari a tene, agĩkĩruta igongona we mwene akĩheana nĩgetha niĩ nawe tũkoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Tũgĩkĩririkana mũthenya ũyũ wa Good Friday, andũ no morio wĩtagwo Good Friday, no nĩ mũthenya wa kĩeha tondũ warĩ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ, no thĩinĩ wa kalenda ya Ũkristiano ũkorwo mũthenya wa bata mũno wa kũririkania Kristiano kwĩharĩria nĩ ũndũ ona wa mũthenya wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ Kristo, kũrĩa kwarehanire ũhotani mũnene thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Na koguo tũririkania ũhoro wa kwĩheana kũrĩa Kristo aheanire na akĩruta wĩra warĩ mũnene na akĩheana nĩ ũndũ wa gũtwenda, akĩnyihia ũtarĩ mehia, agĩkua mehia maitũ nĩgetha ithuĩ atũtuĩke a gũkũũrwo. Ũgĩtũririkana gĩgongona rĩa Jesũ akĩrutĩra mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa, ena gĩtĩo kĩnene gĩa kwĩnyihia na ũhoro ũcio wa wendo. Gatũririkana ũhoro ũcio ona wa gũcoka kũririkana kwĩnyitania hamwe na Mwathani na gũgĩtũharĩria ũhoro wa ũriũkio ũrĩa tũririkana ũrĩa Jesũ ahariũkire, agagĩtuonia ũhoro wa ũhotani mũnene thĩinĩ wa ũtũũro wa Akristiano. Nĩ gatũririkania ũhoro ũcio wa kĩroho, kwĩnyihia, kũhoya, gwĩcokera, kũririkana maũndũ marĩa Jesũ agereire na kwĩruta namo, na makĩria gũteithia kũũmĩrĩria na gũtũririkania atĩ twarĩkia gũtooria nĩ tũkona muoyo wa tene tene. Gatũririkania ũhoro ũcio wa kwĩrira mehia o mũndũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Gatũririkania atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ noguo ũtũmaga tũhote gũtũma tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na kũgĩa na wĩtĩkio witũ, kũgĩa na handũ ũngĩrũgama atĩ gũkua gwa Kristo na kũriũka gwake nĩkuo gwatũmire tũgatuĩka a gũkinya na ciĩranĩro cia Ngai. Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, maũndũ-inĩ mau mothe Jesũ ekire na ũhoro wa gũkirĩrĩria na kwĩheana. Ĩgatũririkania ũhoro wa kwĩheana ithuĩ ene, mĩĩrĩ itũ, meciria maitũ, indo citũ, hinya witũ, nĩgetha tũgĩtungataga Ngai. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũikaranagia twĩ hamwe, o toguo Jesũ endire nyina na akĩra Johana, ũyũ nĩwe maitũguo, ũyũ nĩwe mũrũguo. Gũtũririkania ta Kristiano gũikara tũnyitanĩte. Ningĩ gũtũririkania ũhoro wa kũheana kũrĩ Ngai, o mũndũ witũ kũigua nĩ ekũheana mahinda me mothe, o ũrĩa gũtariĩ kwĩheana kũrĩ Ngai na kũmenya atĩ mathĩna-inĩ marĩa mothe tũragera Ngai witũ hamwe na ithuĩ tũmakĩria a atoria. Na ũhoro ũcio wa kũigua atĩ ona tũkũnyũrũrio na kana kũrũgama wega, ta ũrĩa tũririkanire atĩ bete mũndũ ũgwĩtwo Pilato arĩ na hinya wa kũrekereria Jesũ, no nĩ ũndũ wa kwenda kwĩyendithia kũrĩ andũ, onoe Jesũ ndarĩ na mehia, akĩenda kwĩyendithia kũrĩ andũ acio, akĩmohorithia Baranaba. Ngai agatũririkania atĩrĩ, ũhoro witũ ti wa kwĩyendithia kũrĩ andũ arĩa angĩ, no nĩ kwĩyendithia kũrĩ Kristo na kũgwamũkĩra ũhonokio na gwĩtĩkĩra ũhoro wa ma. Tobete mũndũ ũgwĩtwo Pilato arĩ na ũhoro ũcio angĩarũgamia na ũhoro wa ma, tũkaririkania ũhoro wa kũrũgama ũhoro wa ma ta andũ a Ngai. Ũhoro ũcio wa kũigua atĩ nĩ tũkũnyotera kiugo kĩa Ngai, o toguo Jesũ oigire niĩ nĩ nyote, agĩkundio maĩ na thiki. Kũigua nĩ tũkũnyotera kiugo kĩa Ngai mahinda marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, nĩgetha tũikage ta kwenda kwa Ngai, na kũririkana atĩ gũtwara hamwe na Mwathani, atĩ ona tũngĩona ta tũtirikĩtwo, Ngai ndarĩ atũtirika. Andũ no matũtirike, no Ngai ndangĩtũtirika. Twaikario kũririkanio kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, ũcio Jesũ Kristo agatũrĩithia nĩgetha tũtware harĩa haruru he nyeki nduru. Twarĩithio nĩ Mwathani, twarĩithio nĩ Jesũ Kristo, nĩ tũgakinyĩra nyeki ĩrĩa nduru. Na ũhoro ũcio wonekaga na ũhoro wa kwĩnyihia, wa kwĩrira na kwĩheana kũrĩ Mwathani. Tũgĩkĩririkana mũthenya ũyũ wa goro mũno thĩinĩ wa Ũkristiano, ũrotũririkania atĩ kwĩiguithania na Mwathani mahinda me mothe, nĩ ũndũ Mwathani nĩ aroka na ihenya, na tũmenye atĩ matukũ ma mũndũ nĩ matarĩ ma gũkũ thĩ, ma gũtũũra gũkũ thĩ. Tũkĩririkania ũhotani ũcio wahotanirwo, na twatĩkĩra kwamũkĩra Jesũ, nĩ egũtũhotanĩra maũndũ me mothe. Gũtiramakania ũrĩa tũikaire, gũtiramakania marĩa megũka, no kwĩiguithania na Mwathani kwĩna gĩtĩo kĩnene. Na ũhoro wa gweterera Mwathani, tũrĩa Isaya gũtũririkania arĩa metagĩra Mwathani nĩ arĩ merohagĩria hinya wao. Twetere Mwathani atweroherie hinya, atũhotanĩre mbara, atũrũĩrĩre, tondũ nĩwe mũrũri ũrĩa ũtangĩhotwo. Acio angĩ no mahotwo, nowe ndangĩhoteka.
oroteithia ciugo icio ciothe twacikinyũkia igĩe na handũ thĩinĩ witũ na mĩtũrĩre itũ ĩikare ĩkĩririkanaga atĩ nĩ hinya wa mũtharaba ũtũmaga tũtorie maũndũ mothe. Nĩ hinya wa mũtharaba ũtũmaga kĩĩrĩgĩro gitũ kĩgĩe na hinya na wĩtĩkio witũ ũrũme, tondũ ũcio nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ. Atangĩakuire na ariũke tũtingĩaragia ũhoro wa ũkristiano. Mwathani ũcio aragĩtũhe hinya tũmenye atĩ twagũrirwo na thakame ya goro, na thakame ĩyo ya goro tũrotũra ĩtũteithagia gũthiĩ o gũkinyũkia o ikinyũkia o mũthenya ikinyũkia rĩa wĩtĩkio nginya rĩa Mwathani agatũira tũkahurũke hamwe nake, twĩrire mehia maitũ tũtwana hamwe na Mwathani, na Mwathani oka agatũhe muoyo wa tene tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai. Hau twakinya nigetha tũneane mĩhothi itũ ĩrĩa tũkĩte nayo, tũkũina mũhuro wa mũtharaba wenda kũrũgama, mũhuro wa mũtharaba wenda kũrũgama. Manero na marĩa makũrũ 103 mũhuro wa mũtharaba. Mũhuro wa mũtharaba gwenda kũrũgama, nĩyo kĩruru kĩega gĩa kwĩyũa kumenya na ngoro yakwa Yesu akandwara kũrĩa kwega, ngahurũka gũtarĩ na thĩna, haha nĩho hega mũno na hena mwĩhoko, haha nĩho nonekete wendani mũnene ta ũrĩa Jakubu o tene onirio nĩ Ngai. Mũtharaba ũtuĩkĩte njĩra ya igũrũ, Jesũ mũtharaba-inĩ nĩ mamũrumire, aikuire ahonokie niĩ nĩndorĩte, na niĩ nĩngũmaka nĩ maũndũ merĩ atĩ Jesũ anyendekaga nĩyo mũremi, mũndũ kwenda gũkinya kwa Jesũ igũrũ, njĩra ya mũtharaba noyo ya kwambata. Wega Mwathani, tũkwenda kwĩiga rungu rwa mũtharaba, na nĩgetha ũtũtheragie na thakame ĩyo waitire hau mũtharaba igũrũ. Mwathani mwega, tũgĩkwĩriragĩria. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku na twathĩkĩra kiugo gĩaku, tũtigoka moko matheri. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũririkanĩte ũgatũrathima ona gũtũhe irathimo nyingĩ ma. Na rĩu Ngai Ithe witũ, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, ona ici twatega haha Mwathani nĩ njega iria ciumĩte moko-inĩ maku. Twagĩgũthaitha Mwathani o hau mũtharaba-inĩ ũtũiguagĩre tha tũkiumagara gũthiĩ kũruta mawĩra maitũ, na rĩu igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ithuĩ tũtuĩke a gũtherio nĩwe, nacio itherio nĩwe ikĩruta wĩra mwega nyũmba-inĩ yaku, na rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai
witũ ũrĩa ũtũkenagia tondũ nĩ ũtwĩtaga na ũgatũikaria thĩ ũgatũhe kĩrĩra gĩaku makĩria ũgĩtũhe kĩrĩra kĩa ũrĩa twahĩtanĩtie nawe nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo mehia-inĩ ona kũmeka ona ithuĩ tũtemera njĩra ya gũcoka gwaku tondũ wa wendo ũgĩtũhe mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ gĩkuũ kĩa ruo mũno na mathĩna maingĩ toguo twatarĩrio nĩ kiugo gĩaku na ndungata ciaku nĩgetha tũtikanore Mwathani ĩtĩkĩra tu Ngai Ithe witũ kuona ũrĩa ngoro citũ ciganĩire nĩ ũndũ wa kuona ũhoro ũyũ to kwandĩkwo wandĩkĩtwo no nĩ ũhoro wa ma wekĩkire tondũ Jesu arĩ mũndũ biũ na arĩ Ngai biũ wakinya nĩ ũthĩna ta mũndũ nĩ athĩnire bara ciothe iria ageririo nacio nĩ Shaitani inya cia ng'aragu inya cia kũhahũrwo nĩ ũndũ wa arĩa mamũcukaga na magacuka mĩtĩ o tene mamũhũre ihinda rĩtarĩ ikinyu Mwathani ũkĩrũgama nake nĩtwagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mbica ĩyo o rĩngĩ tũkona rĩu Jesu ona ndakĩrĩ mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ no agĩcokire kuma ho twaguo athire kũhurũkio mwĩrĩ wake nĩ mũthuri ũcio warĩ mwega mũno wetagwo Joseph Mwathani nĩ ngatho tũramenya twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na tũrĩa Jesu erĩte arutwo aku atĩ no kahinda kanini mage gũkuona thutha wa kahinda kanini ningĩ makuone na ithuĩ nĩ tũramenya Mwathani witũ atĩ mathĩna marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩrĩa ndume ĩrĩa yothe tũngĩkorwo ĩtũkomeire moritũ marĩa tũngĩkorwo tũigĩrĩirwo na tũtirahota gũthiĩ Mwathani no kahinda kanini ũcoke twagũkena nawe na araika mũthenya ũcio wa kiumia Mwathani reke tũtikanakene o ũguo tũtoĩ atĩ nĩkĩĩ gwekĩkire tũteithie Mwathani witũ gũtigana na mehia tũkue harĩmo nĩgetha tũikarage andũ me muoyo to mĩĩrĩ ona maroho maitũ maikarage me muoyo meiguĩte ona Mwathani mũthenya no ũgakinya kũrĩ o ũmwe witũ tũrĩa wanakinyĩra arĩa mathire mbere itũ twehere gũcoka kũiguaga ndeto ciaku na matũ maya na twage gũcoka ona gũka nyũmba yaku to mĩĩrĩ nĩgakorwo ĩhubũkĩte Mwathani tũteithie kũhũthĩraga ihinda ta rĩrĩ rĩa goro wega tondũ no gũtũthura ũtũthurire watũthũngũrũra twĩ gakundi kanini Mwathani tũĩ tũrũgamĩrĩire arĩa angĩ a mĩciĩ itũ na matũũra maitũ na Akristiano aitũ arĩa tũhoyaga Ngai nao Ngai twagũthaitha ũtũhe roho waku mwega na mũtheru nĩgetha thiĩ akĩrugũraga ũhoro ũyũ mũno tũtikae gũthiĩ kũũteania tondũ nĩkĩo kĩhumo gitũ ta ũrĩa twĩrirwo kĩambĩrĩria-inĩ Mwathani gĩa kũnyitana nawe tũteithie ũtikanathiĩ gũcaria njĩra ingĩ na irĩra ingĩ na kũu nja atĩ nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩikara wega o mũici ũcio wambanĩirio na Kristo nĩ amenyire hau nĩ ũndũ wa mehia make na akĩrira gũthaitha ũkamũririkana na noguo wekire Mwathani tũteithie kwagaga ngarari itarĩ kĩene tũgĩcaria ũrĩa atĩ tũkuga tũrĩ ega o mũndũ tuonage nĩ mehia twĩnamo okire nĩgetha ũhonokie ehia tũkaga kũigua thoni tũkiuga na nĩ niĩ mwĩhia wa mbere thambia na mũthobi na nĩ ngũthera twarana na ithuĩ Mwathani reke kĩeha gĩkĩ gĩthiĩ na mbere gũtũnyita o kinya mahinda ma ũtukũ ona mũthenya wa rũciũ wothe dark Saturday twetereire Ngai Ithe witũ mũthenya wa Sunday tũkũhoera ndungata ciaku cia tũhe ũtungata wa goro mũno Mwathani mũthenya ũyũ wa goro thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũrĩa ũgatũma tũkona muoyo wa tene na tene kana tũrwo nĩguo twarega kũwĩtĩkia ũmarathime Mwathani na ũtũme Ngai Ithe witũ ona o twĩ hamwe tũkorwo twĩ timu nene mũno ya thigari ciaku arĩa mekuga atĩ ti-itherũ Kristo nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa mũhonokia nĩtũinũkie na thayũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ reke ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene amen. Jesu nĩ mũrethi wa mbũri ciake rĩu
thengio Ngai amũrathime amwĩke wega rĩu kiumia tũtikanoke na nguo njirũ kiumia tũtikanoke na nguo njirũ tũgerie tũtikanoke na nguo njirũ kiumia tũgerie tũtikanoke na nguo njirũ tũgoka na nguo theũku mũno kũngĩhoteka white arĩa mekũhota no tũtikanoke tũgerie tũtikanekĩre nguo njirũ kiumia ca twĩkĩre nguo theũku na tũtware kĩhunjio kĩu kũrĩa acio angĩ mategũkĩte atĩ tũkageri gwĩkĩra nguo bright irashine no tũtikanakĩre nguo njirũ Mwathani akĩmũrathime rĩu tũgĩthiĩ gũkĩhurũka tũkĩririkana mũthenya ũyũ na rũciũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno kũrĩ Jesũ tũgĩhoya Ngai agagĩtũrehe mũthenya wa kiumia service yo kawaida thaa 1 thaa 3 itigĩti kuota ĩrĩa tũgakorwo na kĩbatithio na tũgĩcoke ĩngĩ ya Gĩkũyũ thaa 5 mũgĩthiĩ na ũhoreri Ngai amũtungatĩre mũkinyĩte harĩ Jesũ witũ mũthambio nĩ thakame mũhonokia witũ no hakwĩhokwo mwĩhokei rĩu Inyeta rĩ Jesũ witũ nĩ mũthambĩtio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ mũkũmwĩhoka rĩu inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia rĩu nĩ mũceraga na mũhonokia na mũgakorwo mũrĩ ake nĩyo igongona rĩa gũtũtheria nĩ mũkũrĩtĩkia rĩu inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia mũhikania nĩ agũka na ruo nĩ mũgakorwo mũrĩ ake ngoro cianyu nĩ igakinya igũrũ igatũrage na Mwathani inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nĩ mũthambĩtio